Mũiyũro wa Brian Nino ũrĩa ũrathiĩ na mbere mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri no irathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩra mĩena ĩtiganĩte ta Tana River, kuona icagi nyingĩ nĩ cirĩkĩtie gũtiganĩrio. Ũũ nĩ thutha wa maĩ ma mbura kũihũra mĩciĩ-inĩ kũrĩa kwa rita rĩa mbere icagi itiganĩte ta Ozi, Shirikisho na Chamwanamuma gatagatĩ-inĩ ka ingĩ iria irarĩ handũ hega. Siku ya leo ya Tana River katika sehemu ya Kau imeweza kusombwa na maji sehemu nyingi sana, zikiwemo sehemu za Kau, Ozi, Shirikisho, Chamwanamuma. Hizi sehemu ambazo mara nyingi huwa zinakuwa ziko juu, lakini kwa sasa hivi maji haya yameweza kufika na watu wameweza kuwa displaced. Rĩu aikari nĩ mathamĩtio nĩ mũiyũro kuona atĩ onayo mĩtũrĩre yao ĩrĩ hatĩka-inĩ ya kũninwo nĩ maĩ maya kĩrĩa merĩtwo memenyerere makĩria ona harĩa mathiĩ gũikara na harĩa othe mataumĩte icagi-inĩ icio nĩ mahoetwo kuma na ihenya. Kwa hiyo sasa hivi ni kuweza kuambia watu wanaishi upande wa Kilelengwani, upande wa Kau, Ozi, Chamwanamuma, Shirikisho waweze kutoka. Tutajaribu kuwasaidia leo waweze kutoka. Wameanza kutoka jana, lakini leo pia itabidi watoke kwa sababu maji yanazidi kuongezeka katika sehemu hizi. Nayo mĩhang'o yothe barabara-inĩ ya Garsen Lamu nĩ ĩrũgamĩte. Ũũ nĩ thutha wa mbura kũmĩthũkangia mũthenya wa Jumamothi, na rĩu nĩ ikuoya kahinda karaya gũthondekwo kuona maĩ marĩa makwamĩte barabara-inĩ ĩyo nĩ mambĩtie gũthamĩra icagi-inĩ, na koguo no mwaka mĩoyo ya andũ yambe ĩthaitĩrwo. Japo maji katika barabara ya Garsen Lamu yameanza kupungua, lakini maji haya sasa yameelekea sehemu za chini ambayo ni hizo sehemu za Kau. Kũringana na Jino ũrĩa nĩ mũikari wa gũkũ ugĩte atĩ handũ harĩa mũndũ arahũthagĩra ngari ĩmwe gũthiĩ thabarĩ rĩu aratũmĩra igĩrĩ kũrĩa nĩguo gũkĩra mũkĩra ũrĩa ũngĩ. Mũndũ ararĩha 400 nĩgetha atwarwo na gatarũ. Hali imebadilika kwa sababu mtu alikuwa akipita na gari direct kuelekea kutoka Mombasa kuelekea upande wa Lamu, lakini sasa hivi mnaona kwanza akifikishwa hapa ile gari aliyokuja nayo ni arudi ama aingie boti kwanza ndio avuke. Ũtaũria Ali aratarĩria ona thengia wa thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre gũthiĩ na mbere na kuotomia mĩtũrĩre ya Kenya, augĩte rĩrĩ nĩ igũtha inene kũrĩ o na kũrĩ andũ angĩ, kuona kũruta 400 kũringio nĩ gatarũ hau nĩ haritũ harĩo. Na hizi kila mtu shilingi 400, ambao maisha ni magumu sana ndugu yangu kwa sababu hali ya uchumi iko juu. Rĩu rũhonge rwa mũtharaba mũtune nĩruo ũteithio mũnene kũrĩ andũ arĩa matoretio nĩ El Nino, gũkũ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ akiuga atĩ nĩ marabatara ũteithio kuma kũrĩ honge ingĩ kuona matirĩ na ũhoti mũnene rĩu wa kũheana motungata makinyanĩru kũrĩ aikari a Tana River. Hivi kama shirika la Msalaba Mwekundu tumeweza kuwasaidia wale watu ambao katika zile camps, lakini ukweli ni kwamba hizi camps ni nyingi sana kiasi cha kuwa hata uwezo unaanza kudidimia sasa hivi. Kwa hiyo tunaomba washikadau wengine waweze kutusaidia ili tuweze kufikia wale wote ambao wameweza kuathirika katika sehemu za Tana River. Handũ-inĩ ha Muthingi TV, niĩ njĩtagwo Wambui wa Maina.